ceceni ya Inoro TV. Nigetha tukorwo tukirora maria mathiete na mbere kwigariura guku bururi-ini ona nja wa bururi nguririkanie no ukorwo ukiaraniria na ithu kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhi niyo 2288 oro undu umwe na mitambo ya Inoro TV nayo ikiri kuo mathaa 24 nigetha tukorwo tugitwarana nawe ni ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boshi. Na tukiambiriria ni ati minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi ni ereire a Kenya kuri na maguta magitirithia bururi kwa ihinda na kuguo matifatie gukorwo na wagagu wa kunyiha kwa maguta riri bara ituthukite mabururi-ini ma Arabu. Kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro, Wandayi augite Kenya irigireire kwamukira maguta muthia-ini wa mweri wa ina na ningi Kenya iri na mibango ya kuingiria miario gatagati ka mabururi maria mendagiria maguta kuona kana no kugie na njira cia kugura maguta imwe kwa imwe mubango-ini wa G2G bara ino ingihiriria maya magiuka ariri mbiraru cia bururi wa Israel cirikitie gutharikira maturo matiganite mabururi-ini ma Beirut, Lebanon, Tehran na Iran bara ino igithingithia thabari cia ndege cia ica ikuhi. Kambuni ya ndege ya Air France nirikitie kurugamia thabari ciayo mabururi-ini maya. Na tukitigana riboti yo ni ati riri ari muthi wa guthingicira na kuramata maria maturigiceirie aramatina arugamiriri a mutito wa Karura ni mokiriire na kumithia itanya ria thirikari ria gwaka kambi ya NYS mutito-ini ucio. Marauga gwika uguo ni guguthukangia mutito ucio na ho makiuga matigukuruhanio na tafarira ici mihango-ini ya waki ucio, makinyitirira kuga gutiri hindi megwitikira mihango iyo ya waki itwarithio na mbere mutito-ini ucio kuona ni kuri na andu matathia mathaga uboco wao wa o muthenya kuma mutito-ini uyu. To understand when we see that KFS has started doing things without telling us. All we are asking is if you want to do something, call us so that we can have a discussion and agree on the best method of doing it. Right now there is a construction inside this forest, allegedly to create housing for NYS, National Youth Service, who will be doing, when we ask why are they coming to the forest, that they will be raising 2 million tree seedlings. They have not asked us to do it, and we have refused. So why build structures in the forest? Na tegethia riboti-ini ingi ni ati uria wari mucirithania munene na mutongoria wa kiama kia Green Movement niwe David Maraga yaritie mbeu njithi kwiyandikithia ta aikia a kura niguo makahota guthura atongoria aria mangihota gutwarithia bururi na mbere marongoreirie guteithia mu Kenya. Akiyariria muingi ari tauni-ini ya Moro hindi ya icera riake ria kiuteti, Maraga akomithitie thirikari ya Kenya Kwanza akiuga nionjetie motungata maingi ma muingi hamwe namo ari githomo na motungata ma urigiti, akiuria muingi kumunyita mbaru thabari-ini ya gucenjia utongoria wa bururi. Oho ni ugite ni agakorwo muhari-ini wa mbere hari kuhurana na atongoria augumania aria makoretwo makiia kigina kia muingi matari na tha, akiuga no nginya bururi ugie na utongoria mweru uria ukuguna mu Kenya na gikiro gia thi. Tumekuja hapa kuwasi mkuwe na kura. Mkuwe na kura, yule ambaye hajajiandikisha ajiandikishe awe na kura. Shida ambayo tuko nayo Kenya, na mimi najua mnaielewa, kila mtu anaielewa. Kenya
Kenya si nchi masikini. Kenya si nchi masikini. Ile ambayo inasumbua sisi, kitu ambayo kinasumbua sisi ni wizi wa mali ya umma. Wizi wa mali ya umma. Hakuna siku itapita bila ripoti kutoka kwa Auditor General inasema mamilioni fulani yamepotea, mamilioni fulani yanapotea, na hakuna hatua inachukuliwa. Nikimaliza hiyo mtakuwa na madawa hospitalini. Nikimaliza hiyo watoto wenu wataenda shule na mambo, na nyinyi hii biashara mnafanya mjisaidie na matumishi mengine ya nyumbani. Sababu katiba yetu nasema watoto wachukuliwe shule na serikali ilipe. Katiba yetu inasema matibabu itolewe kwa wananchi na serikali ilipwe. Nikiingia huko nitamalizana na mambo ya SHA na nini. Hiyo yote ni ile mipango ya kuibia wananchi mali. Na tukiuma moroni ati President William Ruto marĩ na governor wa county ya Nairobi niwe Johnson Sakaja nĩ mateteire ũnyitanĩri ũrĩa Amerika gwĩkĩranĩra kĩrore makiuga nĩ ũkũguna mũingĩ. Akiaria marĩ icera-inĩ rĩa gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena wa Dagoretti, President augĩte kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri ũyũ nĩ mekũhota gũtheria mũciĩ wa Nairobi, kwandĩka andũ ethĩ tabarĩra-inĩ cia marĩa matũrigicĩirie na mĩako ya nyũmba cia thogora wa thĩ. We are prepared to transform the city of Nairobi. We are going to build new roads in Nairobi City. We are going to light Nairobi City. We are going to make sure that there are facilities for medical services in Nairobi City. And we are going to clean the city of Nairobi. We are determined to make sure that this truly becomes the face of the Republic of Kenya as the capital of Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! Nyinyi vijana, mimi nataka kuzungumza na vijana wa Nairobi. Hapa Nairobi tuko na mpango mkubwa ya kupanga ajira ya hawa vijana. Kubadilisha Kenya inaanza hapa Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Hii Nairobi miaka nyingi imekaa kusahauliwa. Takataka imejaa Nairobi. Barabara mbovu imejaa Nairobi. Hospitali haitoshi Nairobi. Mataa haitoshi Nairobi. Na ndio sababu nimekubaliana na county government ya Nairobi ya kwamba kubadilisha Kenya lazima tuanze hapa Nairobi. Munasema tuanze hapa Nairobi ama tusianze hapa Nairobi? Tuanze hapa Nairobi. Mheshimiwa Rais, na kushukuru kwa mradi wa soko ambayo uko pale Dagoretti Market, kwa mradi huu wa hospitali, kwa miradi hii ya barabara, mataa haya ambayo unaleta. Lakini zaidi ya hiyo zaidi, tunasema leo ikiwa siku ya afya, asante ya kipekee kwa kutuletea bima ya matibabu. Ruto oye! KJ oye! Na Mato oye! Mato oye! Matoa! Sisi tunawapenda. Rais, tunakushukuru sana kwa sababu umesimama na watu wa Nairobi. Tupigie rais wetu. Nĩ ngatho mwĩroreri thiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marakĩhanĩka. Na tũgĩthiĩ na mbere riboti ĩngĩ nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Chepkeit kaunti-inĩ ya Nandi arĩa mararĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthara mĩĩrĩ ya arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege ĩrĩa ĩragũire mwena ũcio na kũraga andũ atandatũ hamwe na mũmbunge wa Emurua Dikil nĩwe Johana Ng'eno nĩ marahoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Aikari arĩa mararĩ na mbere gwĩkinyia marauga amwe ao nĩ maragĩire na mahĩa na amwe ao maratigwo mahihĩtie ndogo njũru, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie kũmarehera thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ. Oho maugĩte kumana na maũndũ marĩa meyoneire amwe ao nĩ magĩte na gũthĩnio nĩ meciria, rĩu makĩũria marenda thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nandi kũmateithĩrĩria na motungata ma ũrigiti. Mimi pia ni yule ambaye nimekuja hapa kusaidia wale ambapo waliumia kwa ile plane yenye ili crash hapa Chepkep.
na kile ambacho tunaomba serikali ni kwamba watusaidie, kwa sababu sisi wenyewe tulikuja tukatoa miili ikiendelea kuwaka kwa moto na tuliafektiwa na mafuta, na kwa sasa hata miili zetu tunajikuna. Tumekuwa affected mentally, na pia tunahitaji tu mtusaidie kama serikali. Hatujui inaweza leta ifekani kwa mwili zetu. Tulipata wameungua, tukajaribu kutoa, hatakuwa na gloves, tukatoa na mkono yetu, mpaka singine hiyo wing ya hiyo nini ilikuwa imeungua. Sasa nini ikatuingilia pande huu. Sasa nasikia mkono huko inaniuma. Imetushika mentally. Sasa nataka atusaidie kutupatia matibabu. Tunaomba msaada because we are actually mentally disturbed kwa ile hali ya kusaidia. Tena tukachomeka ya maticha, so I don't know from Tuesday wakati tunarudi, I don't know what am I going to use because mikono yangu zilichomeka tukitoa nguo za wale ambao wamekuwa wameathirika. So tunaomba msaada ya mentally tukuje tukanseliwe so that we stay in the way we were, because if tuko na ile shida ya ile mwili tuliangalia mpaka tukakosa, tukimwakia tukiwasaidia ndugu zetu ambazo walituaja. So tunaomba msaada kwa serikali wakuje watusaidie mentally tukue stable. Na tukitigana ripoti ni ati ngwataniro ya onjoria kaunti-ini ya Embu ni moretie thirikari ya kaunti ya Embu kugie na giikaro kia hamwe gia gwetha kihonia kia ndugamano iria igomeire endia a mitumba. Onjoria aya maretie thutha wa giikaro kiria kiretitio kwaga guthie na mbere kuona mwena wa thirikari, na arugamiriri a onjoria ni maragire gwikinyia. Gathoni wa Njehia ari na ripoti ino makiria. Ndugamano gatagatĩ ka onjoria mitumba na ene nduka nene mwena wa Embu ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na ũthũ wa kĩbiacara. Kĩndũ kĩa mbere acio mekunthi marauga matirabota kũgĩa access to customers. Access to customer ni kĩndũ kĩa under county government. Na nĩ ithondeka indo ta parking, na nĩ ithondeka indo ta lighting, na nĩ nikie plan thoko, ugendekana ĩkũrĩko thoko ni public utility. Ndugamano ino rĩu ĩgĩcũngĩrĩria onjoria gwĩtia gĩikaro kĩa hamwe gatagatĩ ka ene nduka nene, onjoria a mitumba na thirikari ya kaunti. Traders ya nini ya mitumba tutiri tũraikara thĩ nao, tutiri tũramenya, tutiri tũrahota kũmenya mateta mao nĩ marĩkũ, no nĩ tũngĩenda moke metha-inĩ nĩgetha tũhote kwarĩrĩria nao, tũiguane tũmenye atĩrĩrĩ gĩthĩna kĩao nĩ kĩrĩkũ na nĩgetha tũngĩteithania nĩgetha tũthiĩ na mbere na operation wega. No nginya twarie tondũ Embu nĩ irakũra, na no nginya tũmenyerere mwana biashara munini na munene. Tuothe nĩ turendana, we depend on each other. Koguo as an association turenda kuona kila mũndũ nĩ mũve chance ya kũruta biashara na mundu ni uve chance ya kuthikĩrĩrua. No na kũrĩa ũguo gũtirĩ kũragĩa na gĩikaro gĩkinyanĩru, kuona mĩena ĩmwe yanyitĩte itemi ndĩrekinya cikaro-inĩ ici, ũndũ ũrĩa ũratũma kwage kũgĩa na kĩhonia. Gũkũra kwa Embu nonga twarau investors mavota uka Embu ana biashara onde mavota uka Embu akatavota kuruta biashara nao. Competition Authority nĩyo ĩkoraga ĩkĩroria about fair trade. Not when the county government can make their decision, they also consult Competition Authority. Neketha kila mundu avewe kanya ga kũruta biashara ũrĩa kwagĩrĩirwo na twina what we call expertise advice. Onjoria a mitumba makoretwo magĩkaya makiuga matiraheo rĩera rĩega rĩa kũrutĩra biashara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Na tukitigana na icio ciĩgiĩ onjoria nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Matopeni mwena wa Kayore kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ marakaĩra thirikari ĩmateithĩrĩrie kumana na thĩna wa gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩkiuma irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko rĩrĩa rĩatiganĩirio thutha wa waki wa barabara ya Makedonia ĩrĩa ĩrĩ mwena ũcio wa Matopeni. Kũringana na aikari marauga barabara ĩyo ndĩakirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire amu ndĩekĩrirwo mĩtaro ya maĩ ma gĩko, ũndũ ũrĩa aikari aya maugĩte ũmatigĩte na guoya wa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko na kũharwo gatema amu mĩaraho ya mbura ĩtukanĩte na maĩ mao ma kũhũthĩra. Aikari aya rĩu marenda atongoria mamateithĩrĩrie nĩguo mathondekerwo mĩtaro ya maĩ ma gĩko na marĩtie rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere gũthandana.
watu wa hii court wanateseka. Wengine wamefunga biashara zao, wengine hawajui mali wanaenda, wengine wamehama kwa sababu hawezi kubali kukaa mali, watoto wao watafanya nini? Watagonjeka. Sasa naomba yule ambaye alijenga hii barabara, ambapo ni MP wa Embakasi Central, Major Doc, kujenga barabara sio mbaya, but ukijenga barabara inafaa ukuwe na the proper arrangement. Vile maji hiyo itafanya nini? Itaenda. Tulijaribu ku raise concern kuhusu maji kwa contractor mwenye alikuwa ajenga hii barabara. Tukaenda hadi kwa ofisi tukajaribu kusema watushughulikie maji juu watoto. Hakuna kitu walifanya. So sisi tunalilia viongozi wetu, mahali wote, mahali wako, MCA, MP, wakuja washughulikie juu watoto wanaweza pata hata cholera hapa. Na tukithina mbere ni ati mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Ephantus Kimotho augite hari bata wa gukuruhania wa muingi na aria mari na mawathe hari guthingicira maria maturigicĩirie na ucokereria wa mititu ta ororua Kajiado ya Rugongo. Oni mutitu wa eka 1,700 uri ukoretwo ugithukangio ni mihango ya muingi riu honge itiganite cikinyitanira kucokereria. Wacuka wa Kiarie ni uratuhinyiria ici. Itemine ria ucokereria na urumbuia wa mititu, mwandiki mukaru ministry-ini ya mai guku bururi-ini Ephantus Kimotho ni atongoretie mihango ya uhandi wa miti mutitu-ini wa Ololua Kajiado ya Rugongo. Kimotho augite ni itemi ria mundu o wothe gukuruhanio hari uthingiciri wa maria maturigicĩirie, guku agiteterithia ona bata wa aria mari na mawathe gukuruhanio niguo kurua na moruru ma ucenjia wa riera. Ni mokire twanyitana waha moke mahande miti na mundu atangihota kuhanda miti onagwo we blind at least kiona twina seed balls no gukiokia iguru na uhote kuhanda miti. So what you trying to say, uhoro wa mazingira affectaga andu othe na even more so andu aria me disabled ni mako affected more. Nikio twenda ona makoro part and parcel of decision making na also part and parcel ya any conservation effort irereko. Cosmas Julius murugamiriri munene wa gikundi kia aria maikaraga na wathe akiuga bata munene ni gutigirira miti iria ya handu ni yakura na njira igwete, guku agitugiria ikinya ria aria mari na mawathe gukuruhanio na oho guthondekerwo njira ya kilomita 5 mutito-ini uyu wa Ololua. That there is no way we can work without nature. Therefore, we've come to conserve the forest of Ololua. We've already done growing of trees. Initially, we used to say planting of trees, but we've come to grow trees. And the reason behind growing is just to adopt the trees and make sure they are growing to fruition. Twanyita community that o mundu othe ni aba ni participate na ni understand kila kiratuma twike restoration ukorwo first step ya ku win restoration ya forest. Second ukorwo ni weka fencing. Otherwise not weka fencing, no community makoro matiri understand na matiri involved, then we will not have done justice. Harima ya mothe miti 30 niyo ihanditwo guku mbegu cia miti 30,000 igaitwo mutito-ini uyu, muingi makiurio guthie na mbere na guthaitira maria maturigicĩirie. Ucoka tuite mbegu ciitagwo seed balls, icio ni nyingi muno tuna kilo 50, icio ni mbegu ta ni ta miti 30,000. Koguo ni tugumikia twa ha mbere tugithiaga uguo na mbere na tukwihoka nundu wa twina mbura njega ri miti yo ni kumera na mbegu icio no ikumera, twicokagiria Ngai ngatho nundu wa andu aya mena maundu ma wathe no ni mahetwo hinya na undu ungitoni tuona umuthi na twakena muno. Handu-ini ha Inoro TV kuma Ololua Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Ngatho Wacuka wa Kiarie na riboti ya Wacuka wa Kiarie no iratuhe kanya ga gwikira gaturumo mohoro-ini maitu ma matemo ma Inoro riu cihandite thaa 10 na dakika 17 kuma tuko tugithi mwena uria ungi nigetha tunyitane na team ya Mwigangaro nigetha tukorwo nao tukirora uria megwikaga. Ndumire ni ndrona ni cingirite nyingi ndiakina mundu gwitwo Mester akiuga ni akire mitambo-ini my wash akiuga mitambo-ini Chris Wahu akijira Isli 11 Street ya La Plaza kuna chomeka ninde twegifatie gukirorwo kuoneke niki kiragithie na mbere mwena ucio. Victor Gene onake akiri mitambo-ini na Michael Gige ndikiririe na mundu gwitwo Ann Queens na Winjoy Makena. Inyuothe ngatho cia mwanya ni gutwarana na ithue na kukura kihia icini nigo tugikiro tukirumirira riboti yo tu niki kirathie na mbere ni ritwa ria kwanjitagwo Ikua wa Mboci ngutige moko-ini mega ma Mwigangaro. Mohoro mangi ni Inoro hwaini na Inoro thaa 3 ya na wiroreri mwega.